Kameme kayukamo igi together thaura magathiti. Aya katothie turore maria megatheti-ini rucini ruru thaa icio gunethi na cira na nuthu ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 10 mweri wa Novemba ngimurika maria mahetwo uritu ngatheti-ini ithatu iria ndinacio rucini rwa umuthi na rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard odo na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ici ni na rugano ruthiite ta rukuhana na ni maundu aria makoretwo makihanika gitaru giki kia Afrika irathiro. No gatheti ya Daily Nation ikirora maundu maya ikamurika uria Kenya eria maranyititwo na makahingirwo bũrũri wa Uganda maracokire gutuika ni marekererio hau. Museveni caved in. Nikuririkana thikari ya Yoweri Museveni ni akoretwo akiuga ati ndioi andu aya tue manyitite ndeto ino nginya gathi igoti-ini inene kuria bũrũri wa Uganda. Thirikari igakana no riu Museveni aracokire gukana ararie na kwegana ati nio marakoretwo manyitite andu aya no aracokire kuga marekererio ati andu aya maratwarite ngui bũrũri-ini wa Uganda ati ni aroigite maigo fridge ni kuga kuhamo na kunyamario ni aroigite maigo fridge thiku ciganona na gatheti ni roiga gitumi kia Museveni gutuika ati thutha wa thirikari yake gukana ni aretekirire andu aya marekererio na macoke mucii-ini macokire muthenya wa Saturday nike kurathiite na mbere. Gatheti ni roiga thinikiririo cia UN na no kuri na ndeto ati mundu umwe urateithiririe maundu maya mothe ni Uhuru Kenyatta ngani ahurite thimu na kithaithana nigetha andu aya macoke gutuika ni marekio. No kiria kina kieha ni ati andu aya ni maigwo mahinda macio mothe thirikari ya Kenya ikioneka ketari na wendi munene kana wirutiri munene wa kwenda magicoke mucii. Gatheti ya The Standard na kamreka ndeto ino no gatheti no raiga Trinity of Terror otatu wa munyamaranio ikahura bisasa president wa Tanzania etagwo Samia Hassan ikahura wa Uganda Yoweri Museveni na president wa bũrũri wa Kenya William Ruto iroiga aya ne president atatu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ni matuĩkĩte anyamarania maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa Tanzania maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate maũndũ ma njũragano no merĩga kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Actually maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate ni maũndũ magagĩtie andũ gũkũ Kenya ni kũrĩa andũ manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matirĩ monekana na kũrĩa Uganda maũndũ maya ni magĩtũire gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa East Africa no gũthũkera thũka andũ no kũnyamario maranyamario na maũndũ maya mothe maroneka magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari. President aya othe nĩ andũ maroneka makĩenda gũthiĩ na mbere na kũhotomia ihoto cia mũingĩ wa mabũrũri maya matatũ na ngũciatwo mabũrũri maya matatũ nginya ũngĩgĩthiĩ nja hanini tu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Eastern Africa no gũkorwo maũndũ maya no marathiĩ na mbere. Nĩkĩo gatheti ya The Standard ĩroiga Trinity of Terror. Gatheti ya People Daily gatheti ni kumulekera Amerika bũrũri wa Kenya na karora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũcenjia o rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Gatheti rĩrora ũhoro wa regional shifts ahead of 2027 days na gacoke karora maũndũ ũrĩa mahana o icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Western kuratuĩka nĩ kũroneka maũndũ mahota gũkorwo me mega andũ a Western nĩ mambĩrĩirie kwaria mĩario ya gũcokanĩrĩra. Kwa gatheti nĩ roiga Western nĩ mararia ndeto cia gũcokanĩrĩra mahota gũcokanĩrĩra muthia mahota gũkanaria me mũgambo ũmwe. Kĩrĩma tutire turamenya wega kuria turi kirima twina ngucanio citũ cia thĩinĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ turamenya wega njĩra nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ. Mwena wa Rift Valley aya nĩ maikarĩte moĩ kũrĩa marĩ nĩ moĩ me hamwe na President William Ruto. Ukambani aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na kuohwo no maroihwo nĩgetha makorwo either magĩthiĩ na mbere gũikara mũng'ethanĩro-inĩ kana hihi makĩrore mwena wa gĩthirikari. The Coast gatheti ĩno roiga atĩ ĩno nĩ ta swing gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩngĩikia kura o mwena o ũrĩa mangĩũka gwĩciria kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wega no marĩmenya kũrĩa marĩ kirora. Nyanza nayo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga Nyanza nĩ ĩratigirwo handũ ĩtukanĩirwo koguo Nyanza magomano-inĩ ma njĩra. Gatheti nĩ ĩrarora maũndũ maya mothe megiĩ ithurano icio cia mwaka wa 2027. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard na gatheti nĩ ĩratarĩria ũrĩa President Yoweri Museveni wa Uganda ararĩtie na njĩra ya kwĩgana akiuga ũrĩa marahamĩte a Kenya arĩa marahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ya kĩjeshi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. No Museveni akĩaria mĩario no he ũndũ ũmwe arekĩte atekũmenya. Museveni nĩ kũhũra arahũrĩte mũhũri ũhoro wa President ahami a Afrika ĩno ya irathĩro. Museveni araririe ona thakame ya makiri ma andũ arĩa moragĩtwo bũrũri wa Tanzania ĩtaniarĩte na kuo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mahũa tũbũri-inĩ twa magana ma mumo ciana nini Gen Zs arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kuga mathikĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya. Mahũa macio na matihohete koguo Museveni no mũhũri arekagĩra maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. East Africa arĩ wĩna ma president mahana ta marĩa marĩ Rũraya mĩaka-inĩ ya 1930s na gatheti-inĩ ũragweta East Africa ihana ta ũrĩa Rũraya arĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na Adolf Hitler, hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Benito Mussolini na hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Antonescu
Antonescu arĩ mũgũrũki wathanaga kũrĩa Romania hĩndĩ ya mbara ya kerĩ ya thĩ yothe. Ngathĩti ĩno ĩroiga East Africa twĩna Trinity of Terror, ũtatũ wa ũnyamarania. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega kahora. Gutire mundu toyo ria gukoretwo gugirie bururi na mbere bururi wa Tanzania. Maandamano no tuge ni mareketie guthira bururi wa Tanzania, no thogora wa Samia Suluhu guikarira gite. Ngathĩti ĩno roria thogora uyu ni uriku, ni thogora wa thakame, ni thogora munene muno. Thogora wa thakame ya makiri ma andu aria moragitwo guku Tanzania. Riboti iroiga no gukorwo andu ta 5,000 ni moragirwo bururi wa Tanzania, na ati manginyiha muno andu aria moragirwo bururi uyu wa Tanganyika matinyiheire andu 3,000. Riboti ni ikoretwo ikiuga andu aya ni makiria ma 1,000. Riboti koiga ni andu ingi ta 5,000 ingi koiga ona manginyiha ti andu manyihiire 3,000. Andu 3,000 guthinjwo ni kiundu gia kieha muno. Tanzania twirire kionereria kiega kia ukindiriku na thayo gutire gwakorwo na maundu maria tuonete no muthenya wa muthi. Tanzania ni cenjetie, na ona gutwika andu a Tanzania ni makirite, matikirite toria marakirite ni undu wa thayo. Andu a Tanzania makirite ni undu wa guoya, ona matigukira makirite. Tanzania kuratwika ni gukirio makiritio na magacoka gukorwo mahana andu mathuthaneirwo. President Samia Suluhu muthenya wa Jumamothi hitoku ni acokire kwanirĩrwo akirwo ni ahotana ithurano iria andu othe moigite ti githurano hindi yo. Ni gwatwikaga ati ni Samia Suluhu urarugama gucindana na kiruru giake. Niwe wiki wari kiharo tondu ni arikitie kweheria andu aria othe onaga no makorwo makimurehera ucindani. Na giki kiundu gikahanana na gicambo Suluhu tondu aroigaga araheirwo kura hakuhi ciothe. Uririkane hari andu milioni 36 aria meandikithite ta aikia a kura. Samia Suluhu anacoka gutwika ati arageire kura milioni 31 kana 98% ya kura iria ciothe iraikitio hari ite cia obunge iria ciekuria Tanzania ne ite 272. Kiama giake gia CCM kiratwika ati no ite igiri tu kiratigirie kirahatire ite ciothe hari ite icio ndoiga cia obunge 272. Kiama gike gia Samia Suluhu kiracokire gutwika ati ni kihata ciothe ite 270. Kuu ni kuga ati gutire mung'ethaniro tondu no MPs eri mangigikorwo makioneka matari a kiama giake. Uguo ni kuga maundu maria mothe Suluhu angenda makorwo magiko ni marigikikaga tondu andu aya aingi ni aria mokaga kuina gitiro gia kuga thirikari iki uria ikwenda maundu maya no monekanite bururi-ini wa Kenya. Samia riu ni kwanikitwo wega mbere gwatwikaga ni mundu mwega, no riu ni anikitwo akonanio ni mundu hana atia. Ngathĩti ĩno roiga ni mask yonoritwo nigetha tumuone wega na tumuone na mbica iria yama. Miaka-ini mingi Samia aratwire twite ni mutongoria mukindiriku, ona ni eragwo ati no kurehe ugaruruku wa bata Tanzania. Okire na ngene yeheretie mikana miritu yekiritwo ni uria wari mbere yake John Magufuli. Hindi yo nginya nyumba cia mohoro ni ciekiriirwo mikana, agioka akiheria mikana yo. Hindi yo ni kwari na maundu maria mekirirwo ta mikana kuria huria siasa, agicoka akiheria mikana yo yothe na andu hindi yo othe ni macokire kumugathiriria muno, ona andu makihanyuka kuga Tanzania iria tuire yarirwo mithingi miega ni Julius Nyerere. Andu magihanyuka kuga ati Tanzania yo ya tene ni yacoka. No mundu muru ndehithaga muno. Samia ni acokete kwiyonania wega ni mundu muthemba uriku. Anabangire githurano gitariho, arambite kweheria ng'ethaniri yake othe muno na gwathuka koigaca andu a Tanzania matingika maandamano ni mamwendete, ati aria mekithitie maandamano na aria matumite kugia na mwanangiko bururi-ini wa Tanzania ni andu akuma nja wa bururi uyu, na ni akoretwo na mugururio munene wa gwethana na andu aya areciria ni akuma nja wa bururi wa Tanzania aria areciria ati nio manarehete maundu maya ma mirurungano. No ni andu ariku aya aroiga mamwendete, ni andu ariku mangikwenda ugithi na mbere na gutwarithia ciiko cia njuragano na maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini wa Tanzania, maundu ma andu kunyitwo migwate. No kiundu giki gia Tanzania ngathĩti ĩno roiga ni kirehete wira utari wa kuhithika ati East Africa maundu ni mathiete na mbere na guthuka, na maundu ni mathukite na magathuka na njira nene muno. Tondu maundu maya mekitwo Tanzania maya ni maundu tuonete magikwo bururi-ini wa Kenya na Uganda. Ndungiuga maundu maya matirathie na mbere, maundu ma wendia wa guoya na uhami wa andu maya ni maundu makoretwo magithie na mbere nginya bururi-ini wa Tanzania. Mabũrũri maya matatu ndagweta Kenya, Uganda, Tanzania kunatwika ati riu ni makoretwo magika maundu onoko na mikora ya wendia wa ndawa cia kulevya ndiratengerio tori andu aria marorota mahitia ma githirikari makoretwo magitengerio mabũrũri-ini maya matatu. Ona gabokorwo wi mwendia wa ndawa cia kulevya, gukorwo wi mundu wa kurota thirikari, we no orono wina mahitia no gacoka ugekwo maundu mahana ma unyamu. Kenya, Tanzania na Uganda mbere marari mabũrũri ma kunyitanira maundu-ini ma maendeleo, na nikio twarehete ngwataniro ya mabũrũri maya ma Afrika irathiro
nigetha tuhingure mihaka nigetha tukorwo tugitwarithia na mbere maundu ma thuguri no riu ni mabũrũri manyitanĩire maundu-inĩ megiĩ ũhahami na maundu ma wendia wa guoya na kũhehenja andu maundu ma ũnyitani wa mĩgwate na maundu ma njũragano na mũrimũ ũyũ ũgatherema nginya kũndũ ta kũrĩa mwena wa Burundi rĩu Burundi mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Gatonye nĩ ũkũririkana nĩ agiririo kũrũgama ithurano cia Burundi ciarĩ cia June 5 mwaka ũyũ Rwasa agirio kũrũgama kũrĩa bũrũri wa Burundi rĩu kũratuĩka Burundi nĩ ta kĩama kĩmwe kĩrathana na no ũkiuge ona Tanzania maundu maya no marathiĩ na mbere ona bũrũri wa Uganda maya no maundu marĩa mathiĩte na mbere ona Kenya maundu ma kũhama mũng'ethanĩro na hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wathiĩ mĩcemanio gũtharĩkĩrwo maundu maya no makoretwo makĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Tanzania noguo kũragĩthiĩte o toguo ndagũtarĩria ndeto icio cia Burundi tondu Tundu Lissu ambire kũhingĩrwo na akĩreherwo thitango cia maundu megiĩ kũgarũra thirikari kana maundu megiĩ treason maundu megiĩ ũcogeri wa gĩthirikari he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Luhanga Mpina ũyũ nĩ wa kĩama gĩtagwo ACT Wazalendo nake nĩ acokire gũtuĩka atĩ ndekũrũgama ũguo Samia eheria andũ aya othe eciragia no mamũrehere ũcindani akĩrũgama arĩ o wiki nĩwe ũrarĩ wiki kĩharo Uganda Kizza Besigye nake atũire thero anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya nyita wega atĩ onake anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya gaka nĩ kaũndũ karonania harĩa tũkinyĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya agĩcoka kũneanwo kũrĩa Uganda ũyũ nĩ mũndũ nyamarĩtio na njĩra nene mũno kũrĩa aigĩtwo thero bũrũri-inĩ wa Uganda mũndũ nawe wĩtagwo Haji Obeid Lutale ona akĩrĩ mũnyite othe marathitangwo na treason Kenya ona kuo gũtirĩ wega wĩkuo Gen Z arĩa moragirwo ta nyamũ gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩronania dalili kana nĩ dalili njũru mũno iria iratuonia maũndũ no makorwo magĩthũka tũgĩkinya mwaka wa 2027 ma president maya mothe nĩ kĩndũ kĩmwe mĩtugo yao nĩ ĩroneka nĩ mĩtugo ĩmwe no kĩo tangĩigua o no ũmwe agĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania ona gũtirĩ ũrona ta Besigye gũkorwo aigĩtio thero na maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩtwarithia ma ũnyamarania ma president aya othe atatũ gũtirĩ mũndũ ũrona maũndũ macio me mahĩtia ona nĩ kũratuĩka wega atĩ maũndũ marĩa marekĩkire Tanzania no makorwo makĩoneka magĩcokereka Uganda hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo magĩka ithurano mweri-inĩ wa Januari na Kenya nayo ĩgũgĩkorwo ĩgĩka ithurano-inĩ thutha-inĩ mwaka wa 2027 maũndũ ta maya ma Tanzania gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria makorwo bado magĩcokereka bũrũri-inĩ wa Kenya mũtaramu wa gĩthirikari wĩtagwo Elizabeth Adundu aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikagitanĩra madictator kana arĩa metagwo koigi materwo nĩ mathiaga makĩgitanagĩra tondũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuonekana no kĩo thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ ona ciũĩ ũhoro wa makiri ma andũ arĩa moragĩtwo Tanzania ona ciũĩ gũtirarĩ na gĩthurano kĩrarĩ kuo Tanzania nĩ ũraiguire president ya gĩtarũ gĩkĩ makĩhanyũka kũgathĩrĩria Suluhu mareka ũguo hihi nĩgetha Suluhu nake agagĩcoka gũcokia guoko ihinda rĩao rĩakinya mũtaramu ũcio aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikĩgitanagĩra na no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno ndatithia nĩgetha nyambe ngwĩre ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima mũtu mwega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ nĩ wongererwo minerals na vitamins cia bata no ũrĩo nĩ mũndũ wothe ciana nyinyi na andũ arĩa mararuta wĩra wa hinya na mũtu ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City aya Nice Digital City no endia a Mwea Pure Pishori Grade 1 Rice nĩo metagwo Nice Rice Millers nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea Nice Digital City nĩ mũkawa gũkũ kwĩna mĩkawa ĩtatũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũhuru ukome kwĩna accommodation swimming modern fun park o domena conference halls na no mahũrĩre thimũ namba nĩ 0729661667 tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya megiĩ ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika kĩrathiĩ na mbere rĩu kĩmũrĩ ngathĩti ĩno ĩgagĩcoketio kũrĩ president William Ruto thutha wa president wa Uganda Yoweri Museveni kwĩgana ũrĩa marahingĩrĩte a Kenya erĩ Museveni araragia na radio kuma kũndũ gwĩtagwo Bale State Road na aroiga atĩ a Kenya aya erĩ maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio wa Bobi Wine na aroiga atĩ marendaga gũthiĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda nĩgetha matũthũre ngũĩ aroigaga atĩ nĩ ataramu a maũndũ marĩa mangĩtwo ma ngũĩ Museveni nĩ aroigĩte atĩ Bob Njagi o ũndũ ũmwe na Nicholas Oyoo atĩ maigĩtwo fridge thikũ cigana ũna fridge haha nĩ kuga aroigaga atĩ andũ aya erĩ nĩ maratwarithĩirio maũndũ ma mĩnyamaro andũ aya nĩ maronetio ruo me bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda gũkũ marahingĩrĩtwo oho Museveni nĩ aroigĩte atĩ nĩ kũrĩ atongoria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya maramũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga ohe Njagi na Oyoo angĩkorwo ndekũmoha amarekererie makĩinũke ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia wega atĩ thirikari ya president William Ruto nĩ ĩramenyaga wega kũrĩa Njagi na Oyoo mararĩ no thirikari ĩno ya Kenya nĩ ĩronekaga ndĩreka maũndũ ma gũtũma andũ aya marekio tondũ angĩkorwo nĩ marahũraga thimũ makiugaga andũ aya mohwo kana makĩrekererio thirikari ya Kenya
Kenya nä ngä rekete maå ndå ma gå tigä rä ra andå aya matigå korwo magätå ngä menya marä ä rä a maratångirio kahinda-inä ga thikå 38 Njagi nayo mathiä te Uganda kå rä Septemba 29 na mathiä te kå rå mä rä ra kambeini cia Bobi Wine no kå rä Oktoba 1 makanyitwo nä andå monekaga wega nä abitha a å gä tä ri a thirikari ya Uganda. Njagi me kä haro-inä kä a ndege kä njeke må thenya wa Jumamothi Njagi nä aroigä te atä maraigä two nä special forces kå rä a bå rå-inä wa Uganda aya nä o maramahingä te na jeci ya Uganda itongoragio nä må riå wa Museveni wĩtagwo Muhoozi Kainerugamba. Kũrĩa Tanzania atongoria mũng'ethanĩro nao no marathiĩ na mbere na kũnyitwo. Deputy Secretary General wa kĩama gĩtagwo Chadema Party wĩtagwo Amani Golugwa nĩ anyitirwo mũthenya wa iyo mathaa ma kĩroko, anyitirwo ta mĩgwate oro ũguo na ngari ĩgĩcoka gũthiĩ nake, anyitirwo kũndũ gwĩtagwo Arusha. Andũ angĩ a Chadema kũratuĩka nĩ manyitĩtwo, kĩama gĩkĩ gĩa Chadema kũratuĩka atongoria a ngathĩ cia igũrũ no atatũ tu matanyitĩtwo, acio angĩ othe nĩ manyitĩtwo ihinda-inĩ rĩu. Mũkenya ũretwo Elizabeth Ndundo nĩ aroiga ũrĩa arahonokire gĩkuũ hanini tu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Elizabeth yathiĩte Tanzania ya mũrori wa ithurano ici irekĩkĩte oro rĩu cia bũrũri wa Tanzania, na gũkũ nĩkuo aracokire gũtarĩria kana nĩkuo aracoka gũtarĩria maũndũ marĩa maracokire kũmũkora. Wĩra wa ũrori wa gĩthurano nĩ wĩra Elizabeth anaruta kũrĩa South Africa, anaruta wĩra ũyũ Senegal, na akoretwo akĩruta wĩra ũyũ handũ ha kambuni ĩtagwo African Liberal Network. No Elizabeth nĩ aroiga atĩ kũheo marũa ma wĩtĩkĩrĩku nĩgetha ũtuĩke nĩ wetĩkĩrwo kũrora gĩthurano gĩa Tanzania ũrarĩ ũndũ mũritũ mũno, na maratũire methaga permit ici ciana kana marũa maya ma gũthiĩ kũrora gĩthurano gĩa Tanzania mĩeri na mĩeri, no thutha-inĩ nĩ acokire agĩkĩheo thutha wa kũgiginyana mũno. Elizabeth ahetwo wĩra wa kũrora ithurano thĩinĩ wa ceceni igĩrĩ, ceceni ĩmwe ĩtagwo Masaba Primary School, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Ubungo Kisiwani Primary School. Elizabeth aroiga ceceni ici igĩrĩ gũtirĩ andũ mathiĩte gũikia kura mathaa ma kĩroko, na borithi na agents matindire maikarĩte thĩ makĩrĩaga geregeca, andũ matiathiaga gũikia kura, no na gũtarĩ andũ mathiĩte gũikia kura mekĩene. Nĩ macokire kuona rori yaiyũrĩte amĩ yacoka gũkinya ceceni-inĩ ici cia ũikia wa kura. Thaa thita igĩkinya, nyanake nacio nĩ ciacokire kũhithũkĩra ceceni ĩno ya ũikia wa kura igĩthũkangia mathandũkũ mothe na ikĩhurunja maratathi. No aroiga gũtirĩ kĩndũ gĩkĩene kĩahurunjirwo tondũ hĩndĩ ĩno mathaa maya ma thaa thita no andũ 15 maumĩrĩte gũikia kura, na othe arĩa maumĩrĩte gũikia kura marĩ atumia. Elizabeth hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ gũkũgĩa ngũĩ ateng'erire kwa mũratawe Mũkenya wĩikaraga kũrĩa Tanzania, akinya ati akinyiri oro ũguo na thitima hĩndĩ ĩgĩkorwo nĩ ciarengwo, na bũrũri wothe wa Tanzania ũgĩcoka gũtigwo nduma-inĩ. Internet nayo nĩ yacokire kũrengwo, koguo andũ a Tanzania marĩ nduma-inĩ, gũtiarĩ thitima na internet nayo ĩgĩcoka ĩkĩrengwo, andũ aya magĩikara nduma-inĩ matekũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩno mĩcinga nĩ yambĩrĩirie kũrĩra, kũratuĩka gwatũkire na gũgĩkĩa, o mĩcinga ĩkĩrathũkagio, gũgĩikagio mĩkebe na mĩnyamũ ĩhana tarĩ mĩtuthũko, na maikarĩte manyitĩrĩire marana ngundi matiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũririkane ona thimũ ndũngĩahotire kũhũra, na bado gwake atĩ rithathi na tia ngathi no ciambire na mbere, no ciathire na mbere na gũikio. Na roiga atĩ tondũ nĩ akoragwo na thĩna wa asthma, nĩ akorirwo ena thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ rĩa tia gas. Thitima atĩ nĩ ciacokagio oro hanini tu, na hĩndĩ ĩyo ciacokio makageria gũteng'era kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere makĩrorera ceceni ya Al Jazeera. Na thikũ ithatũ ciathirire kũhana oro ũguo nduma, gũtarĩ internet na no mĩcinga ĩrarathũkio. No Oktoba 31 babu agĩthamba, kũratuĩka atĩ mĩcinga nĩ yacokire kũrathũkĩrio nyũmba ĩno arĩ. Nyũmba ĩno nĩyo yarathũkagĩrio marithathi, na aroiga nĩ arecira nyũmba ĩno yarathũkagĩrio marithathi tondũ nĩ kwamenyekete he Mũkenya kana nyũmba ĩno nĩ kũrĩ Mũkenya kana Akenya maragĩikara kuo. Ndacokire kuona ũru, no akorire rithathi nginya nyũmba thĩinĩ, koguo aya nĩ andũ marĩ ũgwati-inĩ mũno. Nĩ areheana ũrĩa bũrũri wa Kenya mũteithirie gũcoka Kenya, na ũrĩa me barabara magĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege makoraga mĩĩrĩ ya andũ ĩgwĩte kũu ta ndungu, andũ marathĩtwo makarekio barabara-inĩ. Maũndũ maya mothe me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndithie ngĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kana wĩ na ici yona kana ici yona kana ici ingĩ hũrĩra thimũ, nĩ ũramenya ũraria nao. KC Bankers. Eni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndũkagĩa na stress cia insurance. Hũra thimũ 0111 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Gĩtoka kwerwo atĩa? Tũtirĩ na kaũrũmani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rũi ndo ndĩnacio ĩ, no rĩu gwakũgũra katarĩ kuo the problem. Reke ngwĩre, gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes, mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya 200,000
meri nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka na to ũguo cash nĩ 589 na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko ĩno ĩ ndagĩka 22 kuma Matu town na wĩna 145 cash wĩna broti yaku ya 50 by 100 kana ũkĩrĩha deposit ya 70 icio ingĩrĩhagio kahora kahora aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 111. Oh, great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti. Aya, holegere ndacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ thaa ici ũgũreke twambe tũrore maria me ngatheti-inĩ ya Daily Nation na ũririkane mũrĩmi wenda kũhanda mboco njega mboco tegũgũconora mboco ĩgũkũra nginya kũrĩa gũkoragwo kwĩna riũa ũgũthiĩ kũrĩa gwa Simolo Seeds ũgũre mboco ĩtagwo Kazuri na Roskoko. Ĩno nĩ mboco ĩrakũra narua ĩgakũhe magetha mega nĩ ĩretiria riũa. Kazuri na Roskoko nĩ mboco ĩhoketwo nĩ arĩmi tondũ nĩ ĩkaga wega, nĩ ĩrutaga ngũnia nginyagia 10 harĩ kemwe ĩrutaga kana nĩ tuge ĩkũraga na thikũ 75. Ũkĩmĩrĩa ndĩrĩ acid, nĩ ĩheaga na ihenya, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũingĩ wa zinc na iron mwĩrĩ-inĩ. Wathiĩ kũrĩa gwa Simolo Seeds ĩtia mboco ĩno ya Kazuri na Roskoko. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa kũrekĩkire nĩgetha Kenya arĩa maratũire manyitĩtwo mĩgwate kana tuge mahingĩrĩtwo nĩ thirikari ya Uganda macoke gũtuĩka nĩ marekererio. Bob Jagime na Nicholas Oyo manyitirwo mĩgwate kũrĩ Oktoba 1 thĩinĩ wa Starbucks petrol station ĩrĩ kũrĩa Uganda na moimĩtio mũcemanio wa mũingĩ. Mũcemanio ũrĩa mathĩtwo na gũti mũcemanio atĩ wa keheri-inĩ. Moimĩte mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa watongoretio nĩ mũng'ethanĩri mũnene wa Yoweri Museveni wĩtagwo Robert Kyangulanyi aka Bobi Wine. Manyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kariro district na magĩcoka kũhithwo marahithirwo thikũ itanyihĩire 38. Ngathĩti ĩno nĩ roiga nekoiga nao mati andũ aya maratwire mahingĩrĩtwo nĩ jeshi baraki-inĩ cia kũndũ gwĩtagwo Kasenyi kũrĩa mwena wa Entebbe. Jumamothi nĩrĩo andũ aya actually marekereirio Friday ũtukũ magĩcoka gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumamothi na marekererio. Museveni akoiga nĩwe waigĩte manyitwo atĩ na nowe aracokire kuga marekererio na aregana mũno akiuga ũrĩa Uganda marĩ na ũtungata mũithiranu wa intelligence na Museveni arĩgĩtie atĩ Njagi na Oyo atĩ nĩ njorua cia maũndũ ma maandamano na nĩ njorua cia maũndũ marĩa tũngiuga nĩ maũndũ ma ngũĩ. Nĩ kuga arageria kuga atĩ maranyitĩtwo nĩgetha matigakorwo nĩ megũtwara ngũĩ kana matwarĩte ngũĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Mbere thirikari yothe ya Uganda nginya rũhonge rwa jeshi nĩ marakanaga na makoiga atĩ matiũĩ andũ aya nĩ arĩkũ na matiũĩ kũrĩa marĩ. Maroigaga tio mena ndeto na yathire nginya igoti-inĩ na ĩkĩaga njĩra. Major Jimmy Obara nĩ mwaria wa Special Forces kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ aroiga nĩ araheanĩte ndũmĩrĩri cia andũ aya gũkorwo makĩrekererio kũrĩa anene yake kĩũndũ kĩranina nganja ciothe atĩ maranyitĩtwo nĩ Special Forces cia bũrũri wa Uganda. No Njagi marekererio atĩa? Ngathĩti ĩno ĩrageria gũtarĩria na ngathĩti ĩno roiga matinarekererio ro ũguo. Ti Museveni ũrakirire areciria andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio. Andũ aya nĩ gũteithio marateithĩrio nĩ thinĩkĩrĩrio nene cia UN kũratuĩka nĩ ĩrathinĩkagĩrĩria mũno thirikari ya Uganda na kũratuĩka ona hihi thirikari ya Kenya onayo no ĩrarĩ na itemi no mũno haha nĩ UN. Nginya Special Rapporteur wa UN nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Kampala kuga andũ aya no nginya marekererio. Special Rapporteur etagwo Mary Loro nĩwe ũkoretwo akĩrora maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ handũ-inĩ kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩno ĩtagwo ya UN. Rũrũ thaa ici ũguo Kenya no ndakĩrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra na nĩ oigĩte atĩ kũrĩ Novemba 3 nĩ agĩte mũcemanio na kamĩtĩ ya ihoto cia o mũndũ bũrũri-inĩ wa Uganda na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩtie ũhoro wa Kenya yerĩ gũcoka gũtuĩka nĩ megũrekererio kana nĩ endaga marekererio na agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra thinĩkĩrĩrio ici. Maũndũ ma ihoto cia o mũndũ nĩ maũndũ makoretwo magĩthũka mũno mabũrũri maya ma Afrika ĩno ya irathĩro. No kamĩtĩ ĩno ya Uganda ihoto cia o mũndũ nĩ yakorirwo ĩkiuga atĩ ndĩrahota kũrũmbũiya ndeto ici cia andũ aya ũrĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũteterwo marekererio tondũ kamĩtĩ ĩno yoigaga atĩ maũndũ maya mothe me igoti-inĩ. No toguo ndoiga ndeto icio na ciathiĩ igoti-inĩ rĩa Uganda nĩ ciacokire kwaga njĩra. Ona andũ aya magĩcoka gũtuĩka matirĩ na thirikari ya Uganda
ati ni andu matoikaine wega kuria mari no ndeto ici igithie na mbere na kumbuka ni kuratuika ati njagi nao yo marutirwo kambe ya jeshi ni kurwara kambe ya jeshi ni marwarire na magicoka kurutwo kambe ya jeshi ni kurwara na ni maratwaritwo thibitari ya kijeshi kuria maraikarire kahinda ga kiumia kimwe marutwo thibitari ni macokire gutwarwo nyumba na ngere kana safe house na goko ni kuo maraigitwo nginyagia muthenya wa gatano tukuhindira macokire gutuika ni mekurekererio minister wa maundu ma nanja wa bururi wa Kenya Musalia Mudavadi bonia hanyukite kuga ati andu mararekererio ni undu wa thirikari ya Kenya kumahang'ira na koiga ati Kenya ni atumirire ndumiriri igi andu aya gukuna manyititwo migwate na ndumiriri ino ya mateta kuri thirikari ya Uganda ati atumitwo ni thirikari ya Kenya kuri Oktoba 3 kwitukira banothi wa Kenya kuria Kampala no ningi ndeto ingi niroiga ati mundu uratumire andu aya marekererio ni Uhuru Kenyatta ndeto niroiga Uhuru Kenyatta ni araigirire ndeto ici na arahura thimo kuria Uganda ngatheti ro ndiratereria ndeto ici no ndeto ici ni irataririo na ngatheti ni irahutie koiga ati Uhuru Kenyatta ni taraigirire maundu maya mothe na giki nikio kihumo kia andu aya gucoka gutuika ni mekurekererio njagi nao yo marekererio utuko wa muthenya wa Friday utuko wa Juma magicoka gukinya JKIA muthenya wa Juma mothi mathaa ma miaraho marekererio utuko ni kuratuika ati marekio ni matwarirwo ni jeshi magitwaro nginya barothi-ini wa Kenya kuria Kampala barothi mwenyewe wa Kenya kuria Uganda etagwo Josh Maangi oduma na military attache barothi-ini uyu wa Kenya muthenya uyu ungi nio mamoire makimarehe o wenyewe nginya muhaka-ini wa Kenya na Uganda kuria mwena wa Busia na makinyo Busia macokire kuneanwo kuri county commissioner wa Busia hindi yo nirio njagi nao yo mahotire kuhurira andu a family yao thimu kumera ni marekererio ino ni family iratuire na kimako na kiriro kinene muno matoya ndo kana mario muoyo hinde-ini riu Akenya eri nao maranyititwo kuri bũrũri-inĩ wa Tanzania ni maratariria menyamaro iria maratungirio me bũrũri-inĩ uyu wa ugeni aya ni andu manyititwo makiragwo ati nio marabangite maandamano maya marari guku bũrũri-inĩ wa Tanzania no aya ti andu marari oro uguo ni andu mathiete biashara andu matwire bũrũri-inĩ wa Tanzania mahuraga biashara andu mena maratathi no ro rimwe maracoka gutuika ati ni megwikorwo makirorerio mang'uri maria mena thirikari ya Tanzania makiaria matekwenda kugwetwo maritwa ni maroiga maranyititwo gutari mahitia marekite mena maratathi maria magirire na ati maroiga maranyitirwo tu no gitumi gia gukorwo ati ni moimite bũrũri wa Kenya maandamano ma Tanzania mambĩrĩirie Oktoba 29 muthenya uria mekaga githurano Mukenya uyu umwe ni muhuri wa biashara araiga we ni kuinukaga no ni kwari na nyambo nyingĩ mũno iria cigĩtwo ni jeshi gutiari betoro koguo petrol station itia ciothe ciari hinge uguo ngari barabara gutiari ndũngĩhotire guthie na taxi gutiari internet ona taxi cia gũtia na internet ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũcietia ni mitambo ririkana yo yothe ni yari mahorie na thĩna ũrĩa wari ko kuratuika kiria kihotaga guthie no nduthi kana hi tuk icio no cio ciari na betoro ya gukuana koguo we yakioirio gatuthi nigetha agerie guthie kiaro-ini kia ndege arugamio ni jeshi ni etirio passport yake na akineana passport yake thutha wa ithaa rimwe ni etirio thimu igithũrimwo no thimu agicoka gucokerio no ro hindi iyo borithi magĩũka na borithi mokire ati mena mbugi makimunyita makimwikira ngari na mamwikira ngari makimuha maitho magithie nake haha niho maundu macokire guthũkĩra biũ mũndũ ũyũ ni araiga ni ambĩrĩirie kwagagio tarĩ mwĩkinayo na maratathi make hindi ĩrĩa monekaga wega mesawa na nĩ oragio ati arenda kuma bũrũri wa Tanzania nĩkĩ akera andu niĩ ndĩ mũhũri wa biashara yakwa gũkũ nĩ kũrĩka ĩrĩkĩte nĩ gũcokaga na mũciĩ no akonwo atĩ tarĩ kũhenania arahenania akanyamario tarĩ gĩtoi atĩ eragwo kũinũka nĩ kũra ekũraga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte magero bũrũri-inĩ wa Tanzania agĩtwarwo nginya borithi na agĩcoka gũikio thero gũkũ nĩ kwambĩrĩirie kũhũrwo mbara nditũ biũ na ndaramenya wega arahũrwo mbara nĩkĩ ndaramenya nĩkĩ arorio na kuratuika mbara yatigithio niguo merirwo ati ni marabangite maandamano kuria Tanzania ati na nikio mekugeragia kura kuma Tanzania magicoka bũrũri-inĩ wa Kenya kuma hau mambĩrĩirie gũthamio na njera ũkarutwo njera no gatwarwo ĩngĩ mũndũ nĩ aroiga hĩndĩ ĩno methero maandamano no mathiaga na mbere na makinyaga handũ makona kaĩ mũtũrĩre wao wĩ hatĩka-inĩ monaga nginya mangĩkinya handũ moragwo guoya wake nĩ aroiga nĩ wacokire kũneneha mũno tondũ therewe maikirio thero marĩ andũ marĩ na nguraro cia rithathi andũ marathĩtwo maikirio thero hamwe nao aya nĩ andũ marĩ arathe andũ mena nguraro andũ arwaru angĩ ona ndoĩ kana aroiga ndoĩ kana nĩ makĩhonire kana nĩ mekona tondũ ona metherwo andũ aya no mathiaga na mbere na gũita thakame na borithi matiendaga kũmenya kana andũ aya me hatĩka-inĩ irio maheagwo o tũirio tũnini twa kũiga muoyo maheagwo rita rĩmwe mũthenya 24 hours ũtarĩ ũraheo irio na hĩndĩ ĩrĩa waheo na tirio cia kũhũna na aroiga atĩ thero icio andũ arĩa aingĩ onire nĩ a Kenya no nĩ acokire kuona andũ anini moimĩte bũrũri wa Malawi na angĩ anini moimĩte bũrũri wa Burundi atĩ thero cia Tanzania andũ arĩa maingĩ
maihurite ku andu aria maingihire thero icio ni andu a bururi wa Kenya nio mahingiritwo kuria Tanzania no aroiga kiundu kiria kiamumakire ni ati ona ciana nini no ciikitio thero ino yake ndikore na ciana na mwana uria munyinyi wari wa miaka 11 riu mundu ni aroiga biashara ya Tanzania ni arikania nayo ndangenda gwiciria maundu maria angicoka gutuika no atungane namo. Hussein Khalid was the CEO wa Voco Africa ni aroiga ati gikundi giake no kirathie na mbere na kwamukira ndeto cia kumakania na agacoka koiga Kenya ni matungitio minyamaru itarahota kwario wega kuria bururi wa Tanzania. Kenya mariona ruo bururi wa Tanzania. Thirikari ya Kenya ni ibati gukorwo igika maundu ma kugitira Kenya tondu Kenya ruo ruria matungitio ni ruo rutare ruonekana. Kenya ya rugano rwao ruheanitwo kuratuika ati marahingiritwo police station itagwo Oyster Bay Police Station ikoragwo kuria Dar es Salaam. Ucio nake ni aroiga onake maundu maria aragereirio onake akoretwo muhuri wa biashara actually ni mundu muthomu ukoretwo akiruta wira kuria bururi wa Tanzania nake ni aroiga uria gwathire agicoka gwikora ni ahingirwo na gucoka kunyamario reke nginyi hau maundu macio mothe na maraheanwo ni ngatheti rucine ruru niguo kuri na hogorerekane na Extra Premium na mutu wagima mutu mwega mutu